Gatagati ka mweri wa mugwanja na wenana heho itikaga ta mbura na kwatika ingi na kimeri-ini giki nirio atwarithia a nduthi mongagirira nguo iguru wa kirundo kia nguo iria makoragwo maharukitie gutuika kimeri-ini giki nirio mundu ariaga muno niguo gwetha urugari tiria mbere ng'ano cia nduthi guteterithia ciige bata wa kwihumba wega kimeri-ini kia heho na hihi gucokera ndeto ino kuoya kuoneka tari giko gia kuria mbura iria-ini. Ici ni ng'ano cia nduthi. Kinungi Naivasha kaunti-ini ya Nakuru nikuo ng'ano cia nduthi twikaniire cierekeire Nyandarua. Ici ni icigo iria itahũaga heho. Jeshi ya nduthi gũkũ igĩtarĩria ũrĩa mahotaga gwĩtiria marũrũ ma heho. Na gũkũ Gĩbii nĩkĩo gĩthĩna na muoka mahinda marĩa gũtarĩ kuma ira heho Gĩbii bara kuoneka nĩ thĩna. Rĩu ona ta rĩu tũraikara haha twetereire tũgotota kariũ ũguo hanini. Kimeri-ini giki ũkui wa thĩinĩ ũkunderaga makĩria. Amuti aingĩ mendaga kũhũthĩra nduthi kumana na huhoro hamwe na heho. Ithuĩ nĩ tũkoretwo na heho nditũ mũno ĩrĩa tũrigithĩtie tondũ heho ĩno ĩtũrigithĩtie nginya mũrutĩre witũ wa wĩra ũkarehe thĩna tondũ nĩ tumĩragia andũ o rũcinĩ arĩa marokaga mawĩra magĩthiĩ, nĩ tumĩragia arimũ, nĩ tumĩragia andũ magĩthiĩ thoko. Ũkĩra ũguo rũcinĩ mwĩrĩ nĩ ũgandire, nduthi nĩ irarega kũruruma nĩ cingĩriri heho. Bara kũnyitana nĩ thĩna, ngari ona gũkiumĩra bara ngari ndũngĩmenya ngari gĩũka. Mwĩhumbĩre wa mũtwarithia wa nduthi nĩ ũmũheaga ũrugarĩ wa kũhota kũnyitia kĩbara ona gũtuĩka ũingĩ wa nguo ciao rĩmwe nĩ ũtaũragwo ũru. Nyandarua ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ ũkoraga wĩ ũgwati-inĩ mũno. Ebindagwo rĩngĩ twĩkĩre nguo nditũ especially hĩndĩ ĩyo ũramenya wĩ wĩra uniform rĩ. Maybe niĩ ta niĩ ũguo ũrona ngwĩkĩrĩte ũmũthĩ nĩ tondũ ndiuma handũ hanene ngũthiaga na ndiuma wĩra ũmũthĩ na nduthi. So harĩa ngũguthũkaga no around. No nĩ hakoragwo na bata mũno wa gwĩkĩra nguo nyingĩ tondũ ũguo noguo tu ũngĩkorwo wĩ safe. Nĩgetha tũgaikare mĩaka mĩingĩ ta baba itũ rĩ. Rĩu no nginya wĩkĩre nguo nditũ. Ta wĩkĩre jacket ta ici njĩkĩrĩte. Arabu ona okorwo nĩ gĩthũri ũgeri gwĩkĩra indo ingĩ thĩinĩ. Gũkũ maru wĩkĩre mĩbuto ici mĩritũ biũ. Nĩgetha heho ĩno ũkĩgeri kũhũrana nayo. Atwarithia nduthi maharukagia matonyo maya maritũ kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, no ngarama ya matonyo maya ti nini. Tondũ tũgeretie gwĩkĩra gloves, tũkageria gwĩkĩra gumboot, tũgekĩra iratũ, tũkageria gwĩka atĩa tondũ ũrakua mũndũ moko makaganda ũgatinda na heho mũthenya mũgima. Gũkũ mũndũ andũ aingĩ gũkũ mũno nĩ ũkoraga mena thĩna ona mĩaka ĩgĩthianga ũguo ũgakora mũndũ nĩ anyitwo nĩ arthritis, magũrũ makanjia kũimba nĩ ũndũ wa heho gũtonyera gũkũ joint-inĩ na kĩ. No nĩ bindagwo rĩngĩ ũguo njĩra ĩrĩa njega ya insurance ĩrĩa njega ya mũndũ gũkũ nĩ kwĩmenyerera. Tondũ heho ĩno nĩ ĩrigithĩtie makaganda moko na mũthii ndũngĩmwĩra atĩ oke ekĩrĩte gloves. Okorwo nĩ ta gũkũ maru airĩtu maroka na tũkuo tũtũmĩkagĩra tũnini. Rĩu aragĩa heho akarigwo nginya nĩ tatĩa. Rĩu heho ĩno nginya nĩ ĩtumithĩtie nginya mbeca. Ti ũndũ wa kũmakania kuona mũtwarithia wa nduthi aharũkĩtie makĩria ma nguo mũgwanja mwĩrĩ-inĩ ũmwe na rĩmwe ona manatĩra kũrika wĩra-inĩ rĩrĩa mũrigo wa nguo ici waga kũũma wona ciathambio. Andũ nĩ monaga tarĩ wana mũno tondũ aingĩ nĩ monaga ta tũtethambaga tondũ magũkuona na nguo ĩno he nguo gũkũ tondũ wa rĩera rĩ nĩ citikĩũmaga ciothe. Rĩu agũkuona na nguo ĩno ũmũthĩ na rũciũ akuone nayo ageciria mũtiethambaga no nĩ ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩkoragwo rĩhana. Ona gũtuĩka o nĩ methayaga na njĩra ĩno ti athii aingĩ metĩkagia kũharũkia nguo iria ibatiĩ rĩrĩa marakuo nĩ nduthi na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Na to tu ĩndĩ ona atwarithia amwe a nduthi nĩ maunagĩra ritho rĩta na rĩrĩ managie na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Rĩu gũkũ Nyandarua rĩ ũhoro wa ona ũngĩkua mũndũ wĩna gaskati rĩ ũkona ndũngĩmwĩrirĩria tondũ onawe nĩ wakĩmenya rĩu ndũngĩhota ũrute nguo ya mbere yake ya gatatũ rĩ ona ũngĩkorwo wĩ nja ya kĩhiko ndũgũgĩkorerwo ũtarĩ ũrarĩkia tondũ wa mĩrutĩre ya nguo. Mothe kenda wa ikũmi ona kĩmera gĩkĩ kĩrĩ o kuo jeshi no rĩtigaga gũkĩra hura tĩtĩ na kũrũmia kĩbara. Ng'ano cia nduthi kuma Kinungi Naivasha
kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.